Thikũ 14 tu thutha wa arutwo marĩkia kĩgeranio gĩa KCPE arĩ kĩgeranio kĩa mbere kũrekererio na thikũ nini, rĩera rĩa gĩkeno, nyĩmbo na ndũhiũ nĩrĩo rĩronekana rĩgĩthamaka thukuru-inĩ iria ciĩkĩte wega. Kaunti-inĩ ya Murang'a, maumĩrĩra maya nĩmamũkĩrĩtwo na gĩkeno kĩingĩ amu ciana nyingĩ nĩihotete kũiyũkia marks makĩria ma 400 kũrĩa thukuru itiganĩte irakũngũĩra ũhotani wa ciana ciao matongoretio nĩ thukuru wa mũthingi wa Emmanuel kũrĩa mũrutwo wao wa mbere Kamau Mbũrũ aiyũkirie marks 435, nakuo thukuru-inĩ wa Green Cottage Karen Wangũi Mwaniki agĩa marks 434, nakuo thukuru-inĩ wa Technology ũtongoretio nĩ Marian Wangeshi na marks 432. Maumĩrĩra mega ma kĩgeranio nĩ wĩra mũnene ũrutĩtwo nĩ arutani na aciari aitũ nĩ matũhete support nene mũno, na wabici ciothe cia TSC na ministry nĩ mamĩkĩte sure at least tũtikoretwo na issues cia gũtũma tũkorwo twĩna drawbacks. Ũhotani ũyũ no ũrakũngũĩrwo kaunti-inĩ ya Kirinyaga kũrĩa arutwo, arimũ na aciari mekinyirie thukuru-inĩ wa Effort gũkũngũĩra ũhotani wa Leonard Maniba ũrĩa wĩna marks 429 na Kanaguyo ũrĩa wĩna marks 423. Thukuru-inĩ wa Kutus kaunti-inĩ o ĩyo, ũhotani wa Karimi Karuri ta mũrutwo wa mbere thukuru-inĩ ũcio ndũrĩ ũratiga gũkũngũĩrwo. Ciana nĩ ihĩtũkĩte wega, kana ka mbere kena 429 marks, ga kerĩ kena 423, ga gatatũ kena 418, 417, 416 irũmanĩrĩire. Ciana nĩ ciĩkĩte wega, nĩ ihĩtũkĩte, nĩ tũkenete. Maũndũ mothe tũrauga no Ngai mwe, no Ngai mwega. Ngenete mũno kwĩ Ngai nĩ ũndũ wa mwana wakwa, nĩ niĩ nyina wake, nĩ niĩ ithe wake, na aranyitire 418 na nĩ ndakena mũno kwĩ Ngai, nĩ ndacokia ngatho mũno. Mwena wa Karatina kaunti-inĩ ya Nyĩrĩ, Magdari Mwairimu kuma thukuru wa Ndima Kanini nĩwe wĩiyũkĩtie thũmbĩ ya thukuru ũcio ena marks 426. Nakuo kaunti-inĩ ya Naikuru thukuru-inĩ wa mũthingi wa Njoro Precious na thukuru wa Radiant no nyĩmbo, aciari na arimũ magĩkũngũĩra ũhotani wa ciana iria ihotanĩte na marks makĩria ma 400. Mĩhang'o ya gũkũngũĩra ĩgĩthiaga na mbere, Ministry ya Gĩthomo na kanjũ ya igeranio nĩ ĩkumĩtio nĩ ũndũ wa makinya marĩa makoretwo magĩtacũkia nĩguo kũnina wĩici wa igeranio na gũtigĩrĩra arutwo nĩ maheo maumĩrĩra makinyanĩru matagweterera ihinda iraya. Ngĩribotera Inooro TV, njĩtagwo Kate Muthoni.